Gicigo kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni kimwe gia icigo iria ikoragwo igomerwo ni morito matiganite kumana na riũa inene na gucungiriria wagi wa maai. Ndeto ĩno nĩ ĩtũmĩte thirikari nene kũririkana aikari aya na kũrĩa rĩu aikari marerahĩra maai matheru ma kũnyua nĩguo kũmehereria mĩrimũ ĩrĩa manyitaga mahinda kwa mahinda kumana na ũhũthĩri wa maai ma gĩko. Akiaria hindi ya gũthũrima ndemu ya Karamton wadi-inĩ ya Rĩcaũ, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie arĩmi mwena ũyũ gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa irio na maai maya nĩguo kũhũrana na wagi wa irio. Nĩngwenda gũcokeria National Irrigation Authority ngatho nĩ gũthikĩrĩria kĩrĩro gitũ. Ndemu rĩu nĩ ndĩku gwakwo na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmĩhoya ĩtĩkĩre ĩthondekere itangi andũ a area ĩno makorwo makĩnyua maĩ, atĩ ona kwara atĩa ng'ombe na mahiũ na tũcoke tũkorwo twĩna tũmĩgũnda tũnini twa gũkũria mboga. Nĩ ngũcoka o kuo rĩngĩ hoe mbeca cia wĩra ũcio. Gachagua augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũiya tĩri ndemu ingĩ iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ hamwe na kuongerera ndemu ingĩ matũra-inĩ marĩa matarĩ marakinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Nĩ tũgũthondeka ndemu nyingĩ mũno na gũkũ tondũ Ndaragwa ĩkoragwo ĩrĩ in a hardship area na nĩ irekereirio mũno, no tũngĩthondeka ndemu ici nĩ igũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩmi ona kwara ati no meke household irrigation na nigetha tugerie guthondeka nginya nutrition value ya aikari a Ndaragwa. Aikari arĩa twaranĩirie nao nĩ matũtarĩirie ũrĩa thĩna wa maĩ ũmahinyĩrĩirie, makiuga na mageria kũrĩma irio ciao ciũmaga ona itarĩ irakũra nĩ ũndũ makoragwo mehokete maĩ ma mbura tu. Fact mũngĩũka after a while ndemu nĩ yambĩrĩria kũhũthĩka, nĩ mũgũkora andũ very active andũ matagacoka kũrĩra nĩ irio ta ihinda rĩrĩ rĩrĩa kwĩtwo na ng'aragu nene, nĩ tondũ nĩ andũ mahotaga kwĩrutĩra mũno na njĩra nene. Tũtũgeragia gũcimba tũthima gũkũ, wacimbaga thima ũkora ningĩ nĩ kahũa. Rĩu ng'ombe kwanja wa maĩ na kũrĩma mboga. Naigua rĩu maũndũ macio nĩmo twĩna thĩna nakĩ, na rĩu nĩ gũcira maracira mathirire ndemu ĩrĩ haha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Muingi wa wĩra.